Good. Thank you. Mwiroreri na muthikiriri Inooro TV haria hothe uri thini wa bururi wa Kenya ona nje ya bururi. Inooro TV ni international. Tuna mheshimiwa Mary Njoki Wambugua ni women rep wa county yothe ya Naikuru na nitokigwa maundu maria aragithie na mbere agikaga ndore ciuria na maoni maigano na maria mutumite ena mundu retwo Moses Charles Gere ni atugeithia rucini ajira ngugeithia muno ni akenire ni gukuona ugeita njohi kuria Moro ni akenire muno ni uhoro ucio no arakiuria atiriri riu ithu athurire tondu tutirakigwa tukigwa to mbeca ine ici ri kweli no tugakimuthura no magathura meguthura tu tondu riri Kamau tondu atumia mateithika ri na ciana ri ni mateithika aya thengio Marion Jackson arauga thengio Inooro ni kurihe mutumia ngatha ni ndi Kambazi no Kambazi ndwiriga mundu cio no ukorwo hitu wa Kambazi tondu iyo ndirari Kambazi ni mwene ndirari na mucemanio munene muno wa thuri wa pastors na atumia ao o hau Kambazi kanitha-ini we hau hakuhi na kanitha wa Presbyterian uri o hau na ningi ona tiga uguo idingi ndirari oku ningi Kambazi oku ngiheana sheki cia atumia na ngiheana sheki andu akuma ndungiri mariku andu awaseges mariku andu asubukia mariku na ndari oku Kambazi wiciria ndakinyonire mundu retwo Weru arajira ngugeithie ndageithika akauga ati mutumia ngatha ndamumenyire kwetukira wira wa guteithia andu hendiria uyu athomagira Njenga Karume High School kuria Moro mwaka wa 2004 koguo horo wa guteithia andu wambiririe tene mundu nake aratutwara jahanini aretwo Mary Gushu aroiga ungumania wambiririe tene thini wa bururi wa Kenya thikũ ici ni haria kuri na nyumba nyingi cia mohoro iraumurika na ni wega tondu thikũ ici gutiri undu urahithirirwo nigetha mbeca cia muingi tige kuthirwo uru na Mary Gushu aratwira arerorera Inooro TV ari Juja Kiambu County haya mundu ngiragwa arauga ati oyo atikai jogona akoragwo kuria Kinungi kari andu amwe tu magiteithagio guku Naikuru ti andu amwe mateithagio angoro ni horo ucio wa mbeca icio cia atumia ithu turumagirira riri aria mandikite proposal aria mamitite criteria maundu maria marendwo na ni waigua mahitukagira wabici yakwa tugacoka tugatwara Nairobi ti andu amwe ni aria mekite atiriri uria kurendu tareka tucoke hari kiuria kia mbere biu kia mundu ugwa ni akenire ni gukuona ugeita njohi kuria mwena wa Moro mwarikia guita njohi ici ri mwacokire guteithia refi atia twarikia guita njohi toni ndaitire njohi ungiandoraga hindi yo hwaini kwanja kana hihi mundu agukuhiririe ndanugago njohi tondu twarutire wira ucio muthenya mugima nginya totari nginya Moro no ni nguririkana andu amwe matigire kunywa njohi mikuria witagwo Casino Moro uria ndekire ri ndamoire andu acio na ngiambia kumathomithia guthondeka thabuni wa kibandi riu handu ha guthondeka njohi ri magathondeka thabuni na andu acio ri no mateithikite tucemanagia na atumia amwe makinjira igwi ni tuthondeka thabuni ni twiteithagia naguo ni twendagia uguo riu kuri horo tocio uri ongi ni wega kugweta haka mau ati ni ndiraka rehabilitation center ni ndathiuruka ngihoya kura ndarire andu ati ni ngaka rehabilitation center na ni ndiraka emwe handu hegwitwo Sariga ati gwaka nyumba iho already renovation na irengire ihare hetagwo Naivasha Karagita na irengi ina Kuru town area Podeni ithatu cia public tondu rehabilitation center iria twina cio ri ni private na igoro muno riu ndu agitumi kiu ri tondu ndo igire uguo na ndiekete uguo ito ni hindi turakeheirwo biari ni ndirakigia na rehabilitation center ithatu Sariga na Naivasha na Naikuru tondu tingiota ugiaka guothe no tugatageti muno kuria riri ona njohi ikinyitwo muno na nyingi ugo ni ko renovate ene renovation nyumba iho already cio the ithatu nyumba ciao nyumba icio ri ciakitwo ni thirikari health center tondu no muhaka wake kiwanja-ini kia thirikari riu health center makari
magagitiga nyumba iria nguru magaka ingĩ njerũ rĩu ici nguru rĩ nĩcio tũreka rehabilitation center handũ ha gwaka tũtihota gwaka tũtirĩ na mbia cia gwaka na rĩu arĩa matigĩte kũnyua njohi rĩ matirĩgĩũkaga hau tũkameka counseling macoke mwarĩkia counseling mũmere mũndũ athiĩ kũrĩ yo tũkamacarĩria ũndũ wa gwĩka rĩu angorwo nĩ toguo hihi ta gwĩthondeka thabuni kana kũmacarĩria mawĩra tondũ gũkĩrĩ kũndũ tũngĩthiĩ thĩinĩ wa parastatus tũkamacarĩria mawĩra mangĩruta handũ ha wĩra ũcio wa gũkĩnyua njohi arĩa matigĩte na mekuo nĩ ũrĩa tũrakenera ũhoro ũcio haya thengio mũno he hĩndĩ njĩrĩga kũigua ũrĩa ũkoretwo gũcerera mathukuru na ndanagũkora thukuru-inĩ ĩmwe mwena wa Njoro nĩkĩ wekaga kuo macukuru maingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ njerete ngĩtwara sanitary towels na nĩ heanĩte sanitary towels cia airĩtu no rĩu rĩ anake kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa ũguo Kĩrĩngĩti-rĩ Kĩrĩsũi North nĩ ndĩracemania na anake maranjũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũheanĩte sanitary towels macukuru hakuhĩ mothe kaunti yothe na kũrĩa itaheanĩte inyuĩ mũnjeterere tondũ ndĩnacio already ci wabici yakwa ndĩragĩthiĩ ngĩheanaga rĩu anake maranjũria atĩrĩrĩ wakĩhea airĩtu-rĩ ithuĩ na ithuĩ kĩ nĩ marekire wega nĩ kũũria ũguo nĩmatirajũria mũno kĩũria ndĩramoria atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndimenya ndeto cianyu-rĩ mũkwenda atĩa maranjĩra atĩ ithuĩ-rĩ nĩ tũkwenda ũtũhe first no tũhe rĩrĩ atĩ boxers ndiramenya ciĩtagwo boxers anake nĩ ũndũ ũcio anake-rĩ nĩ tũreciria ũhoro wao aya tũkĩmahe sanitary towels na tũkũmehe indo nĩ ũramenya ciĩtagwo ũguo nĩguo ciĩtagwo no icio mũndũ githĩ ti arĩmi egũrĩre nĩ manjĩrire ũguo anake na inyuĩ nĩkĩĩ mũgũkĩoya indo icio mũndũ ekaga atĩ mwanake ndũ nĩekwata gũthiĩ na kuo kĩbarũa tũu nĩ tũnyamũ twa kwĩgũrĩra na mwanake ti nyamũ cia gwĩtia atongoria mwagĩtia atongoria boxer-rĩ nĩ atĩa hau nĩ mũratũgũithia ĩtiai barabara ĩtiai maaĩ ĩtiai ndawa he indo ingĩ na inyuĩ mũtabatiĩ gwĩtia anake aya no ti othe makĩrĩ cukuru rĩu no ũmagũrĩre niĩ tacio kwanja tamenya nĩ ndĩramapromisire acio ana harĩa Kĩrĩsũi North tondũ rĩu manjĩtire makĩniũnganĩra aingĩ mũno anake makanjĩra atĩ ndũgũthiĩ twĩre atĩrĩrĩ wahota atĩa kũhe airĩtu sanitary towels na ithuĩ tũtige na we ũretwo mama kaũntĩ we wĩ nyina wa ciana cio rĩu twakinya nĩ gwĩtia indo ta icio-rĩ rĩu hau nĩ tũgũthũkia ũhoro na festi maigĩre festi na na rĩko marakwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a mathako ũngĩtũteithia atĩ ũhoro wa mathako ithuĩ twĩna kĩheo kĩa wĩini twĩna kĩheo kĩa ũndũ mũna ũgũtũteithia atĩa no ti gwĩtia anda wĩa ũcio-rĩ acio rĩu nĩ ũguo maranjĩrire no rĩu nĩ ũndũ wa yuthi Mr. Kamau ndĩna tournament na nĩ bangĩte ũhoro wa macindano ma mĩbira na ndĩna mĩbira ũngĩũka wabici yakwa thaa ici ũgũkora mĩbira 200 ngũrĩte na ĩkũu na nginya t-shirt cia mathako na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kũbanga kuma grassroots tũthiĩ tũgĩcindanaga ũguo nginya county yuthi-rĩ mũnjeterere ũhoro ũcio wĩho na nĩ mũbange na nĩ ũbangĩtwo nĩ kamĩtĩ yakwa na maũndũ maya mothe no mirioni iria 50 no cio ngũgĩka atĩa Kamau ngwĩrire ndĩragaya ũguo ta ndawa tondũ ndawa ĩgagwo mũndũ aheo kanini no hatirĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩramenya atĩrĩrĩ Kamau twaruta wĩra mwega-rĩ president nĩ egũtuongerera nĩguo ndĩretĩkia gwĩkinya next year tondũ iria tũhetwo already ikĩrĩho cia ihinda rĩrĩ no next year ona wĩra ũrĩa tũrutĩte ithuĩ atumia ũkũmaka mũno tũkĩongerera yũria imwacimũ wa mĩrĩmbo ũgua sanitary towels iheanagwo nĩkĩ rĩu-rĩ sanitary towels ndũĩ nĩ cia airĩtu ti cia anake nĩ cia airĩtu mũirĩtu egũkinyia mĩaka ĩho-rĩ nĩ agĩthiĩ akĩgimaraga-rĩ nĩ agĩa na ihinda rĩtagwo rĩa mweri kana monthly period na rĩu sanitary towels-rĩ nĩ cia gũkĩgirĩrĩria kũmũteithia nĩgetha rĩrĩ ahote gũikara wega na ndagatĩre cukuru tondũ nĩwe tene gũtarĩ na indo icio-rĩ mũirĩtu agĩa na ihinda rĩu ndangĩcoka kuoneka cukuru agatĩra araheo tondũ mũciari wake ndangĩhota aciari amwe matingĩhota ona angĩona matiũĩ atĩ nyamũ icio nĩ igũragwo rĩu tũgakĩmateithĩria tondũ mĩciĩ ĩmwe-rĩ o maraga irio no nyamũ icio mekũgũra tũngĩhe mũciari ũyũ kahinya
ngakota kugurira mwana wake handu ha mwana agurirwo ni atongoria riu ri tondu tutingihota kuhingia aciari othe ri nikio mwena umwe ni turateithia aciari na mwena ungi tugateithia ciana tondu ringi mwana ri ndakire cukuru riu ihinda riu ritimukinyireire cukuru muciari no ngarake menya ndakire okuria mucii eguteithika ate ha hena andu eri Mheshimiwa Mirembo Ugua mundu umwe ri akurehera thamaki uyu ngiakwira ukanguonia kumitega ungienda ingenda uria wakunyonia gutega haya thengio rekio aciari maheo mbia ri aya atumia ri matuika empowered meguthie na mbere makikagira maundu mangi na magi apia ni mekugura na sanitary towels thengio muno kiuria kiria kirorio haha ni ndani nige gukonie ona korokira liga mundu gwitwo county kiwango kikubwa cha chakula hutoka Mau na farafara ya Njoro Mau imejaa mashimo haina bumps nukumateidia ona korokegie county uhoro wa bumps bumps farafara ya Njoro Mau yurete marima na gutire bumps na farafara ni thuku nirio nyingi ciumaga Mau haya riu nie no hote kwari uhoro wa bara kwaria ni undu wa gitumi ki mundu gitoka Mau ndi wa energy committee thini wa parliament na energy committee ri ni wene ndeto cia bara ni maragia ndeto cia bara na korwo waririkana hindi ngidari guku ni ndoigite atiriri ni njarĩtie uhoro wa barabara ya kuria Sariga ina haria andu maguaga makuagira kiki na ndari yari gwikirwo bumps na gwikirwo signboards na ona riu ni ndiraririkanagia mundu ugwitwo Lee chairman ngamwira atiriri bumps ici riko de ihakwo rangi maundu maingi mekikite barabara iria ni nie ngoretwo ngipush tondu ndi wa kamiti iyo na ndi wa Nakuru county na andu magikua ri ni nie ndirathia athara njuge uguo tondu aciari makua magatiga ciana tutite tugiteithia ciana icio riu uhoro wa barabara ri ono cio no hote kwaria no hote gupush ro nani tondu ndikiri wa kamiti ya energy thengio muno mateithiririe na ni njue ndani na andu othe ya Mau kuria mwena wa Njoro Mau ni megukena wona barabara iyo ya kirwo kiria Zachary Maina anjira ngugeithia rucine ndageithika muno ni mukenu ni kuiga maundu maria ureka thiini wa kaunti ya Nakuru kungi maundu mau watariria matire maigua na muri andu 47 ni wiraga aria ngiri uragika nigetha magagika tu maundu kwao riu ni ngienda kumagweta maritwa no ndungihota gukira andu othe no tondu nie ni ndina Facebook yakwa na ni nyona andu magishangia muno tondu ni njugaga every day uria ndireka na WhatsApp ikiri orokuo na riu ta haha ri rake njuria ngakigweta maundu maria njikite neguo na njo na no marageria ona cie haya thengio muno Mheshimiwa we wake makire kugioteti riu ni ndungimenya ndi wa Jubilee Kamau ni waga ukuria wabe we yugere ndi wa Jubilee damu niki we Jubilee niki wabere ndathurirwo na kiama gia TNA na TNA ni acokire ikimanja na URP na ciama ingi ciama ingi 11 riu ni ndikire wa Jubilee gatagati na ndi registered na ndi life member we wa Jubilee we registered wa bereria na TNA niki na we ciama ingi riu ri no menya ngoro iri agakire kwenda tondu ri no kuna we ungikindora uguo ni ukuona ta ngithii ODM no ni gukuria ndakuria riu ri ni ndathurirwo na TNA mundu witwo Kamau tondu riu ndonire TNA ri kana Jubilee kejuge Jubilee ndiakionire ena vision ena mwelekeo na niyo thirikari we no uthie kundu kungire kuria thirikari itari riu ndaginire kuu tondu riri one andu amena maono mena vision akuria kwi vision gutikire njira neguo riu no uthie kundu gutari na vision we aya thengio macoki macio ni maiganu ica ikuhi president ni aramurire timu iria ukorwo itongoria kampeni ciake na kuria kwanyu Nakuru wira ucio urahirwo speaker Mheshimiwa Susan Kihika na kurajia kugia na inegene kuna andu maranegena no kurwo uri umwe wao wakundegena riu ni ndinegenaga na ihenya Kamau we muthungu igaga ati think before you leap utano igoduri wape ugicirie na tondu horo ni wokire na maritwa macio makigwetwo ria twari na Jubilee kuria Bomas na tukigwa maritwa macio ni magwetwo
na marakigwetwo ni aria makiri atongoria itu no ame andu ngikiamba kunegena riu to kiambe ugithikiririe nigetha ukirore kurathia atia ni uyu kuracokire kurerwo atiriri andu aya makambiria kuruta wira thutha wa nomination ithe rukiiguite ka ugigitindo gikinegena githitigo gieterera no ame gweterera no kwega aya 2017 no urarugama ni ndirarugama ni njui ni ukunju ni ngumenyaga ati kiu ndungia kunjuria ona aria mathikiririe ni njui no maroria oya manjuragia ati we tondu ntwaguthurire 13 ri 17 ri okuo ni mutigithikirie ndimwira ati ndi okuo 17 tondu project nyambiriirie itire irarika nimwe turakiheirwo biarastia githitinde kirikie project iria ndina cio ingĩ na tiga ũguo tarĩ mũgate ũngĩruga we Kamau na nĩwonaga ĩkĩrugwo nĩ mũirĩtu ũcio wakwa ndĩmwĩtaga mũirĩtu mũtumia waku mũgate ũngĩrugwo wa cabaci-rĩ mwena ũmwe rĩ ona ũngĩhe mũndũ to ũtarĩ mũruge mwena ũcio ũngĩ to ũkĩmũrwarithie mũgate ũrugagwo mwena ũyũ acoka ũkagarũrwo bande ĩyo ĩngĩ nĩgetha ũgakĩhĩa wega rĩu ũguo rĩ 17 rĩrĩ okuo haya thengio kĩũria kĩa mũico arũgamĩte na kĩrĩa na Jubilee na gĩtĩ o kĩu kĩa women rep kĩũria kĩa mũico nĩ mũndũ ũretwo Njoroge ũria mũcimi hĩndĩ ya nominations nĩ arenda tũgacagũra atumia aingĩ ekwenda tũkarora ũhoti wa mũndũ kana tũkarora gender wega nĩ kũrora ũhoti wa mũndũ ti gender ni ndingiuga turore gender ingiuga turore ũhoti wa mũndũ no na atumia aingĩ mangĩcagũrwo rĩ nĩ kwagĩrĩire tondu nĩ makĩrĩ atongoria nĩ mekuruta wĩra mwega haya kĩagu hamwe kĩoyo seconds 30 warĩria andũ a Naikuru kũmera atĩa andũ a Naikuru wa mbere ndĩkĩmũcokerie ngatho nĩ mwaheire kura na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩmwĩraga kaingĩ na nĩ ingĩenda kũmwĩra atĩ ihinda ta rĩrĩ andũ a Naikuru ciana i mũciĩ ciana nĩ ihingĩte na iraikara mĩeri ĩrĩ na ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ kũrorwo mũno mũno inyuĩ aciari tigaga kũrekereria mwana waku agathi gwa tata we gwacu we ndũramenya mwana araraga rĩu rĩngĩ ũgĩcoka kũrora mwana arĩ athire maũndũ-inĩ mangĩ inyuĩ aciari rĩ rorai ciana na irua rĩa andũ anja nĩ wega ngwete haha ndĩramakire mũno inyuĩ andũ a Naikuru na kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ na kũrĩa Cũrai na kũu Kĩanda atĩ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ mararuithia ciana cia airĩtu ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda inyuĩ rĩ rorai ndeto ĩyo tondũ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ na nĩ December nĩ njũĩ amwe maharĩrĩirie ciana ciao gũtwara atĩ nĩgetha makarue na irua rĩa andũ anja rĩtirĩ bata nĩ twareganire narĩo tene tondũ nĩ gũthũkia mwĩrĩ wa mũirĩtu rĩu ningĩ na inyuĩ ciana mũkĩririkane atĩ ona mwĩ mĩciĩ ihinda rĩrĩa mĩeri ĩno ĩrĩ mũndũ ndatindaga agĩkĩruta wĩra nĩ athiaga akarora ibuku homework iyaheirwo nĩ mwarimũ kana hihi twathomaga atĩa nĩgetha ndũgakĩriganĩrwo nĩ thukuru rĩrĩa cukuru ningĩ ĩgatiga kũhingũrwo rĩu inyuĩ aciari rĩ mũkĩrore ciana nĩguo ndamwĩra nangwa kwĩ mũndũ ũtakĩoete kĩbandĩ rĩ akĩoe kĩbandĩ nangwa kwĩ mũndũ ũtarĩ na kura rĩ na inyuĩ mũkĩoe kura na mũtikariganĩrwo atĩ tũrathura president next year ithuĩ nĩwe tũrathura tũtirathura mũndũ ũngĩ ũcio nĩwe tũrathura na mũkĩharĩrie tondũ nĩ mũĩ nomination ĩ bata mũno mũgakiumĩra andũ aya mumĩre na wĩingĩ nĩgetha tũthure kĩama gitũ kĩa Jubilee tondũ tũkwenda gũthiĩ mbere na Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime na tũikare tũgĩkĩhoyaga Ngai tũkĩendanĩte thengiũ mũno thengiũ mũno mheshimiwa asante sana ũcio nĩ mheshimiwa wa Mary Njoki Mbũgua nĩ mũmbunge wa kaunti ya Naikuru thengiũ mwĩroreri wa Inooro TV we wahota gũtũma ciũria kana mawoni marĩa ndathoma nĩ wega marĩa itanahota gũthoma ndekerai tondũ ciũkaga ciũria nyingĩ na mawoni maingĩ ndihota kũria ciũria icio ciothe cikorwo ciĩ nyingĩ na mahinda marĩa tũkorwo twĩ namo ũndũ ũngĩ ningĩ harĩ maũndũ mamwe nĩ itangĩhota gũthoma kũringana na ciugo iria ihũthĩrĩtwo ndũkũrumana thome irumi ndũgũcinũrana thome Njino TV-inĩ ndũkwandĩka Gĩkũyũ kĩũru thome TV-inĩ wĩrakwa nĩ gũcunga ciũria iria iroka na ciugo iria irahũthĩka ndingĩta mũndũ ũrĩa ũrenda ndĩmwĩte aca angĩkorwo nĩ mheshimiwa ngũmwĩta mheshimiwa angĩkorwo ti mheshimiwa ndingĩmwĩta mheshimiwa angĩkorwo he gĩtĩ ũracaria we no tũgwĩtire mũtarajiwa kana mũndũ ũratanya gũgathurwo no Kamau ndangĩgwĩta gavana ũtarĩ gavana ndingĩgwĩta mheshimiwa ũtarĩ mheshimiwa ndingĩgwĩta MCA ũtarĩ MCA ngũgwĩta kĩrĩa gĩkwagĩrĩire nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũria mũkĩndũmĩra ciũria
kana mawoni tuthire ciugo njega cia Gikuyu, ciugo iracokanĩrĩria, ciugo ire na itĩo, tondu Gikuyu gitire na unyihu wa ciugo cia thayo na ciugo ire na gitĩo. Nitugucokera tabarĩra ĩno wona cihanda thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Njoroge Gĩthĩnji nĩ araingĩra na mekorwo na Professor Juliet Gathoni, ũyũ nĩ mũrutani kũrĩa JKU Art, tũgĩkũngũĩra ngatha hotani.